Itheka muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno we woka kunyitanira hamwe na ithui nigetha tukorwo tukiaraniria tukorwo tugithomithania maundu matiganite na muno show ino tugiuka kwariria maundu megie siasa megie economy na maundu maria mothe marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya na nginya nja wa bururi na muthenya wa umuthi ni twakigomana nigetha tukorwo na giikaro kana tukorwo na baratha ya uteti na ndimuririkanie njitagwo Karanja wa Gatua ni handu-ini ha Chumamoto TV gukorwo nginyita DPP ugeni akimugeithie na nowe gutunyitira mundu kwikene ta muheshimiwa kijana msafi ugeni nigetha akorwo agigitucnengere ndeto maundu uria magithiite na mbere. Yes, karibu sana mwiroreri witu twagicoka ringi na itena ringi ria baratha ya uteti tugire show ino ni gutigirira ati wewe hau ni wakimenya uria bururi urakigariura tugakirora maundu ma siasa maundu ma economy na maundu macio mothe na nikio riu tuthiete kunina mwaka umwe turi na mheshimiwa kijana msafi na tugakimucokeria ngatho tondu kuma riria twanjirie mutire mwatutiganiria na ndimucokerie ngatho muno. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Nawe tugucokerie ngatho tondu for the ni ta mwaka umwe riu Wakati muthiru mwaka ni muthiru ni muthiru by the way na tutire twatiriria show ino na fans matire matũhe keki ya mwaka ni matutumire cia keki ya twabatara gũkũngũĩra show ino one year one anniversary. Yes. mwaka ũmwe wa those are 365 days strong Mwaka mugima wa kwaria ma na tukoretwo tukimera ma na nginyagia haha tukinyite ni mwathani na tondu ni mwagituyukirie na njira njega koguo mheshimiwa geithia andu aya ukimere gukihana atia kire tugithiete na mbere. Yes, geithie mwiroreri wa show ino itu ya baratha okuria guothe uraturorera uri tuna TV nyingi muno iria ikoragwo thiini wa panel ino na ndikimucokerie ngatho ni uria mukoretwo mwi hamwe na ithui twaria ni muthikagiriria tondu ni tuonaga mukirespond thiini wa comment section TV-ini citu ciothe uguo no wega tumucokerie ngatho tondu twaria ni mwamukagiria na oho ndikimwire ndikina uru kuma kwirigana kiumia kiu kiahituka maundu ni makoretwo me mega no turakihungura matura na no turagikora tubatie gukorwo tugika both ta aciari ni mwendekire muciari na ta mutongoria wa mbeu njithi no turagika maria tubatie gukorwo tugika na njuge Ngai ni akoretwo mwega ni nyendaga kuririkana muno guo tondu wa tha ciake na hinya wake nicio iturangirite nie na andu akwa na timu ino itu ya baratha ni Ngai gutuiguira tha uguo ni akoretwo mwega agatuhe riri wake na makiria agituhe nginya thayo na nikio aturehe haha muthenya wa umuthi tukorwo tukiaraniria maria mari kuo maria turatanya meguka na basically bururi-ini uria maundu marakigariura mothe no tugukirunga so ndikimunyitio geni thiini wa show ino. Thank you very much. Riu mheshimiwa ndiwe tukwanjia ko tondu maundu ni maingi magikoretwo kuo munene wanyu ndakiri acoka guku bururi-ini yakionire nginya he kundu arathia akiendekaga one term na andu marauga by the way andu marauga kuma athie bururi-ini ugite na thayo muno ona andu othe marakiuga ati bururi-ini ukihorerete gutire maundu maingi magi siasa kuneta kuga Gachagua ni utumaga bururi waina-ini u ndore ha nginya cases ya abduction ni tutire toigwa abduction by the way abductanaga iyo ni miario ya hinga nicio ciraria uguo tondu Gachagua kuma riria agithire ri kiria mataramwira ni atiriri waganu ni muingi muno thirikari-ini na gutire mundu urawaria tondu matikenaga riria kuo tondu ni akimaugagiriria thutha ici ni mukio kwina scandal ya bilioni 43 cia e-Citizen iria kuratuika William Ruto na mikora yake marite kwina uhoro wa Al-Shabab ndeto icio ni ciragithie na mbere wagituika William Ruto ni anyitania na itoi na ni ugwati hari thayo wa actually wa thi to Kenya kana Africa kwina maundu mekuo riu ni marakungwe mikora ya William Ruto ni rakungwira rigatho Gachagua gukorwo atari kuo tondu uria amburanagia ri ndarakimumburania makiria no tugakena tondu akuria bururi wa America na Ngai ni amuhete ihinda riega muno kumena mutumia wake in fact macokete withi Dorcas Metharigiji kuria mana riu mwanake na muiretu macokete withi ihinda rimagirire muno kuria na makamukirwo wega biu ni andu aria matwendete na tugakena tondu still ari ku no arake inject no arakiaria na akera nginya thi ngima uria maundu makoretwo magitwarithio bururi wa Kenya na ndigwiciria kwi mundu tarona uria Rigathi wa Gachagua areka kuria no mundu tarenda kuigua na ha uhoro wa thayo wa bururi mundu uria utumite bururi uria utumaga bururi kwage thayo ni William Ruto na mikora yake
tondu nio marakihura andu itu tear gas nio magikaga abduction nio makiuragaga andu magatuma mikora igathukia biacara cia andu so basically mundu uria ukoretwo ukiagithia Kenya thau ni William Ruto na mikora yake na kuma kumithio ni Rigathi wa Gachagua na riria nginya aronia Rigathi wa Gachagua uhoro ucio ni awingira na njana muno nginya ni ambia kwaria na atongoria kuri Amerika uhoro ucio akaiga uroro na kabiru na njira ndikiru ri ni maingiritie guoya na nikio makiri na hahu na twakiuga matuko mathira Rigiji ni gucoka bururi-ini niguo twithiuruke matura thabari ya ukombora bururi iyo tutirekera gaturumo asa iyo tutirekera gaturumo ona marire kana marugaruge kana meke atia ona meke atia tutirekera gaturumo Ngai ni atwehete hinya na agatwarahura kwa hinda riri ena gitumi ndona ni ndagerio akinya uguo anyitwo tondu asa akinyitwo kino kinyitwo kwaria ma no kinyitwo ni kwaria ma tondu ndaigua ateti aingi muno wa thirikari marauga Gachagua agirwo gukorwo ikitio ona matibatie kuga okorwo ni arume ni makamunyitoka marakiuga mauge ki ungiona mauga nona maiga umenye matikamunyita icio ni those are what we call political roadside declaration or statements icio nicio mareka no gutiri undu tocio ngithie na mbere na riu undu witwa William Ruto na mikora yake ni makoretwo magika such kind of political statement because they know hati undu mangihota gwika again na matikire na ground mana tondu korone mambitie investigation ya maundu macio Rigiji ararĩrĩria ri hihi ringi ni mangiamwirite agitware wira no tondu na matikire makiambia investigation ri maundu macio maraturite mamakomeire ri thaici hindi mambia kwiyugithia no mende wira ucio ri those are political roadside political statements and they hold no water na apart from kunyitwo ri we ndrona Rigiji agakorwo agicambithia bururi wa Kenya tigũcambithia kuringana na miario ria nginya arakorwo ta riu hena miario araritie kuri Amerika na azintari gucambia Kenya ona angikorwo makire na uthu na William Ruto ndugibatie guthii kwendia bururi wanyu ina positive way na guthii kwendia negative bururi wa Kenya Ruto arutire nguo tene bururi wa Kenya wi njega no ora bururi wanyu ni gukithia kuhumbira nguo Ruto arutire nguo tene gutire njega ya Kenya twikaine ni andu ananja wa bururi wanyita o muthenya uria ambirie kuraga ciana haha ciana itena mehia ri thirikari irahura mwana wa mwaka umwe rirathi uraga ciana ri noguo bururi werutire nguo no taru bururi thirikari ura mekora ikamahe miti ya macembe makorura guku biacara igacinagwo ri supermarket ikaheagio ikiyagwo muthenya bari irathi ta thi ngima iroreire ri tikanwanyita thirikari ira ya billion 43 cia kiria cia citizen ri arwaru magakua kuria takiria ri no ndo wa thirikari ko ya mbeca ri kai kwenjaga gikirite iyo kai kwenjaga gikirite ya thirikari ikiuraga andu bururi wao ni njage ngiri ko njuru gukira chuma ondu ma mangi mothe meguku no muhote ku rectify nyonaga super highway guku hindi ya maandamano igaitangwo mahiga na igathukagio cuma muthenya ungikeni ekaroka igatheria bara na cuma igacokio maica magathi na mbere etiguo no ciana iria cioragio ni ikariuka gutire njega ya bururi uyu njuru yonanitio kuri thi ngima ni thirikari ya William Ruto njaga ikirite ya kuraga ciana itari na mehia so I think yo ne njaga enough hatiro riu maundu maria Rigathi araria kuri ti magucambithia bururi ni kihonia arethera bururi tondu aramera maundu maya ni mathuthurio maundu macio aramera ni maundu matoikaine ni maundu me thiini wa public domain maundu moikaine so already bururi wa Kenya wi njega na kiria Rigathi aretha ni kihonia kiora bururi uyu ungisalvagewo ndukaninwo makiria mahari oninitwo ni thirikari ya William Ruto we arawethera cindano ya tetanus wanyita niri ruo no ni hekaga atia ni honagia no mikore no ri ndingienda gwethera bururi wetherwo kihonia niguo mathina mbere na gwitogia na mathina mbere na kuiya maigua bururi no gwetherwo kihonia uthecwo cindano ya tetanus honere nikio urona mena mwarunyo wothe but already bururi already William Ruto ni aurutire nguo na akiwanika thambagia yu andatirine mbere ya mugeni hau ti nguo cina kwa irathambio ni kihonia arauga maraiga mundu ni murwaru na thina murimo wi haha wanyita mundu hithaga njaga ndaciaraga mheshimiwa tukithie na mbere ni turakionire kurari na empowerment nene muno kuria State House na Kenya maragitwarwo State House na marakiria migate na marakenywa thota ngine gicira gitigirwo ku ni kuhuna na ni turakionire president ni arakiheanire indo cia gugiteithia empowerment no tukiuge riu president ni agiteithĩtie ni arateithia mukurima mudogo atua kanairo kana mwakinyururia cia kidikirio ya president no mukinyururia no mugikiwa na okire akiheana nduthi akiheana indo na andu marakigia kanya ga kuingira State House
No ona kuingira State House ti undu nĩ ũndũ tondu kuingira State House ri na kuingira kioro ri no ko kuri undu umwe nama tofauti ni riri waingira kioro ri na waingira State House ri maica maku macenjia atia no angikorwo waingire State House ucoke njakara kaiga-ini uhana mundu wingiririo kioro haria githura kia muingi thuguma na acoke ngatia na acoka ima inyuĩ rĩ gũtirĩ ũndũ maica mekĩte atia macenjetie bata mũnene wa mũndũ kuga aima State House ta rĩu ũngĩthiĩ State House Chuma ũneo cori icio ndĩronire cikiano hau cia tũcuba twa ciringi 30 ũcoke wĩhũre mbica mama Chuma ũthiĩ wĩre mũkaguo uma State House no akũringa ikobi tondu mukaguo ri mukaguo ndangĩmakio atĩ nĩ kũmĩra uma State House woka naki uma State House nĩ sawa tondu kũu ti kĩoro ri maica maku ri na maitũ ri tondu uma kuo ri mateithĩka atia how have you been transformed tondu ti kĩoro uma State House acio mathiĩte gũtransformĩrwo mũtũrĩre magĩrĩte nduthi irĩkũ marakeneirwo gũtirĩ kĩndũ maraheirwo ndũngĩnengera andũ igana rĩmwe nduthi ĩmwe gũtirĩ transformation ta ĩyo ndũngĩnengera andũ igana rĩmwe nduthi ĩmwe mwanyita nĩwaiguire video ĩrathiĩ ya viral ũgĩtuĩka marahaigĩtwo nja maraneo mũcere wĩna maĩ maingĩ maraigwo nja anga maracoka maheo mbeca ya 2,000 na no marareria William Ruto nĩ one term reke ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũrĩ weka ciĩko cia wana na ciorimũ ta iria cirekwo nĩ William Ruto president hindi ya Kibaki nĩwonire agĩta andũ State House kũmane mũcere na kũmane soda ya ciringi 3 na kũmane nduthi ĩmwe andũ igana rĩmwe gũtirĩ president ũngĩ ũrĩ weka ũrimũ ũrĩa ũrekwo nĩ William Ruto no icio rĩtwo nĩ mũnene wanyu agetagĩra andũ mũcere no thikĩrĩria nyambe ndĩkie point yakwa bata wa president wĩna hakiri na president wĩna wendi mwega wa bũrũri na president wĩna meciria ma kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere na president utarona haha tangi urahota kuona rucio na kuona miaka 10 ĩgũka president empower bũrũri mundu akegũrĩra kĩrĩa kwenda ndiwa kana wanyita na bata wa president ti kwempower gĩcagi fulani bata wa president kwempower atumia 5 kana atumia 10 president empower bũrũri wa andũ milioni 50 bũrũri ũratongoria na no president wika wĩna capacity ya gũtũma mũndũ wothe harĩa arĩ agĩe ciringi mũhuko kia hinya nĩ president agĩka atia ũmũthĩ ũyũ rĩ token ya igana rĩmwe rĩ nĩ unit 4 kana 3 itiguo ũguo nĩ kuga atĩrĩ Chuma hĩndĩ ĩrĩa magoti maya William Ruto ongereire thitima-inĩ matarongereirwo rĩ ũrekeraga ciringi igana rĩmwe ũkaneo token 6 kana 8 ũmũthĩ igana rĩu rĩmwe nĩ tondũ wa magoti ma William Ruto rĩ ũrekera igana ũkaheo token 3 ũguo nĩ kuga atĩrĩ Chuma budget ya gwaku ya thitima rĩ mbere-inĩ ĩroka ciringi 500 mweri thaa ici ĩroka ciringi 4,000 mweri itiguo William Ruto nĩ agũbora 3,500 kuma mũhuko waku ĩmwe kwa makanda na gũbora nĩ agũbora mbeca icio ũrarĩhagĩra mwana waku transport ya gĩthiĩ thukuru kana ũkamũrĩhĩra ũcũrũ thukuru kana ũkagũra mwana ibuku kana ũgatũmĩra mamu wanyu gĩcagi akanyua cukari no tondũ William Ruto nĩ aragũborire indirect through magoti ma kuongerera thitima rĩ agũbora 3,500 o mweri mbeca ũrakoragwo nacio wega kaũndũ kangĩ harĩ mwaka rĩ icio nĩ ngiri bota cigana icio nĩ ngiri bota nyingĩ icio harĩ mwaka nĩ ngiri hakuhĩ ciringi 50,000 harĩ mwaka irio William Ruto aragũtunya mbeca ũrahonokagia nwanyita ĩyo nĩ thitima peke yake atia agũtunya twathi mwena-inĩ wa maguta rĩ arutire maguta 8% VAT aingĩra ũguo akĩmĩtwara 16 ũguo igoti rĩa maguta rĩ rĩkĩongerereka ũndũ maguta ona mũngĩruta nguo mũrũgarũge matingĩgwa nĩ ũndũ wa kĩ agathĩkire 16% VAT ũguo nĩ kuga atĩrĩ Chuma mũndũ wa nduthi harĩa Rũirũ kana harĩa Gĩthũrai-rĩ akua customer kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ rĩ athũkũmaga 2,000 ngari nduthi ĩkanyua 500 rĩrĩa maguta mokire makĩhũrwo almost double rĩ ainũkaga na 500 nduthi ĩkanyua 2,000 ũguo mũndũ ũcio wa nduthi rĩ wamũruta mbia mũhuko ĩmwe kwa ĩmwe mbia aronaga ndikana wanyita agacoka tondũ William Ruto nĩ mũkora he's a conman akaparendia thĩri kũrĩa State House
akaparendia theni tondu kuria theni marari kuo ndikwenda kumetangia mutikauga ni jokes ndinacio cia TikTok akaparendia theni kuria State House no nicio nengia tondu no theni tu unginengera mucere na soda ya ciringi 30 no mere no mahe nduthi imwe maria andu igana rimwe mone ta hari undu weka agaparendia theni kuria State House akamaheni atiriri ati ni aramacenjeria muturire niwe Messiah. Shame on you, shindwe sana, shame on you. Agaparendia theni akamaheni ama transformera muturire na ili hali in the recent mundu wetwo Chuma aforete theni ya bia muhuko literally imwe kwa makama farabia mugaru no ria mereire gikaru anyita thirikari ya William Ruto korone ya andu mena wendi mwega wa guteithia theni maimethi mokire ri mangirarihira andu githomo uria Uhuru wa Kenyatta ekaga mutumia wi kuria Kangocori ugutwaraga uguthia kwendia indo ciake cia mugunda akarihira mwana bithi 20 ri arihirwo githomo capitation ya ngiri imwe na ya ngiri 22 ira Uhuru wa Kenyatta arihaga mutumia ucio ahonokie ngiri ciake 15 arihe ngiri 5 wanyita ngiri cia honokia 15 ri ni atigwo na kindu muhuko atigwo na kindu muhuko ni atigwo na kindu muhuko itigwo kindu giki atigwo na kio muhuko ri president ekuria State House ri ni ateithia mutumia ukanda na muteithia imwe kwemwe ni amuteithia na amwekera kindu muhuko ikana nyita maguta maya mabatio ri macoka cokio thi hanini ri mundu wa nduthi yake handu enywe ngiri 2 o muthenya ri ni enywe 500 kana enywe ngiri ni atigirio kindu thitima ri mundu wa gucinira hare hanyuka DPP ri agicina murango ri arona ga faida ya ciringi ngiri 3 he murango umwe thitima ya batari arona faida ya ciringi ngiri 500 ngiri 500 ri ira arona iracokire thitima ini tone ya hypo mundu ucio angewithirio thitima ri ekwiruka na mbia cigana hwaini ucio ngiri 3 handu ha 15 no mwikira mbia muhuko ni abatara guka State House dana batara guka State House no kona guka gucera no kire gucera tu ahurwo mbica kuu atari murakaru atari marakara tondu mundu mukenu ena kindu muhuko uguo thirikari ikiraga Kenya mbeca muhuko through mitaratara ya watho mwega wa mihuri ya biacara na kuhuthahuthiria mukenya maundu mbira rahuthagira nyingi ikanyiha uguo niguo thirikari ikagira andu mbia muhuko no ndukana henio no anga mundu muroge wika ungiciria ati no wete atheni State House umane nduthi maria andu igana rimwe umahe sarahani andu 200 sarahani imwe atume no amateithia no mundu muroge ungika uguo no thirikari ina capacity ya guteithia o mundu haria ari no guo niguo thirikari cikoretwo cianeka koguo no tuge riu empowerment yo ya State House ndi na teithia mu iyo ti empowerment iyo ni conmanship yo hinga William Ruto na tumundu turia tureha makotoni haria kambi tukaiga farasini hii ni gani kwa inakura we na andu acio hatie tofauti no ndio woneke andu acio ni mamya ni makwenia acio barathi matimenyaga no me andu ni makwenia ona William Ruto ni amya ni kwenia ahenia thenia he knows very well no ndi mwire ndimureta maitho-ini William Ruto ni amya ni kwenia ahenia thenia ya njira ya kumateithia ri niyo ni riku no ndangika uguo tondu mukora njira ya kumateithia niyo ni riku ndakune a good example thaicio agura token cigana hari igana token 3 be uraguraga cigana 8 mweri ri urahuthaga thitima ya keki 500 thaicio uthathi ma mbia cigana Chuma 4,000 itiguo ndakonokeria 35 icio mweri hari mwaka ni mbia cio no gothondekete ni aguteithia kana guteithia ni ukorwo wi murakaru no riu aragubara imwe kwa imwe muhuko githomo giki Uhuru wa Kenyatta ari ha subsidy ya githomo ngiri 22 o mwana ri matiragwithirie ni gucoka muhuko ni muciari tiguo sarahani yo maraheo maria atumia igana rimwe kuria sarahani imwe ri ni gukaba deficit ino na ndaiga William Ruto ni muroge kana ni koni manita tu farathi aha mukaiga kijana musafiri ni baraka nacio ni tiba nacio njaragia ma kamwathani tukiambe tukihorere riu tukiambe atinamba gukiamba gu congratulate Kenya ni iragikorwo igikihotana mubira muthenya wa ira ndika ni undu ndigwicia hena mundu urumagira mubira muno mundu uria tuya kwa fan wa mubira muno etagwo Mumbi wa Mumbi TV ni athite kwirorera kuria gathara-ini
tugikire Kenya congratulations muno mwecimu wa Kairia gikitie kiria na riu ni egwitwira kana Kenya riu ni turagithie wega kana president turonire after muvira ri turonire mundu kigene ta uria agitwo ni andu Soprano Professor Kibiki ni akethire hau andika post nene akiuga gutire thirikari iri ya Kaiwanja njega ta iria makite na nikio Kenya iracinda nigukorwo ni makithondekete iwanja cia guthakira mubira hihi we mwecimu ni wethikania na ndeto iyo ni kiwanja kiriko makite kuma maingira mari novetire Kasarani Nyayo riu ri mena miaka iri kirigiti ni irakonda ri hau mena miaka iri Kenya ikoretwo kuo miaka 60 gutire mundu uri wa Kaiwanja tao njega na riu ri iwanja iria cirakoretwo kuo ciothe ri ciothe ti iwanja ni iwanja no citirari njega kiwango gia guthakirwo ni mabururi ni international ni amba macokerie ngatho mwecimu korwo marokire maraka kuma thi ri korwo tutiari na Kasarani moke macimbe nyeki na thangari na makongo na ndingi meherie mathondeke kiwanja ri tungeriga he undu mekite atia mekite na coordinate no undu tiguo no riu ri ihutiri yao mwana ti wao no waru wa muthenya umwe na marigo ma muthenya marehe macoke rugo ko tutingiaria thomithia mwana no mwecimu tokigire haria magika wega tugagikiuga no ihutiri aku mwana wakore muciari agithie na maguru akora nginya thukuru ya uto no amugura ranjia muthenya umwe ri na era kuigana na athuri aria angi na mwecimu ni tuonire president ni ara by the ni aratuga timu ya Harambee Stars o million o mundu akaheo million mwacinda million mwathie ndirungiri 500 au ndona ni ko empower ona afatia mahe million ona afatia mahe igiritie imwe tondu bia cia citizen billion fata thindani nite mbeca iria Ruto yite cia Kenya ni nyingi muno ndafatia ko ni athaki million mafatia mahe million o muthaki million 5 tondu ni nyingi iria yite na ndecokia no ni ukona ka sports fati go politicize taru Kenya turorete kubanwo kuingira mibira taru Sunday uria ndio kama Kenya makomagithaka kanau ya mbere game ya mbere ri uratwika thirikari yagorire tigiti ciothe riu ndakwira ndeto cio muthi turorete kubanwo guthii kwirorera mibira bururi witu turabanwo niki ni mitugo itu miuru tondu ta muthenya wa ira ri kwai na andu mathite na t-shirt cia two term na mathi makiuga two term na angiri maraingira kia hinya ni uki Kenya matikiaga mitugo na borithi onacio no igutuma tubanwo tondu irathire guikia tia gas maikie tia gas kiaro ni mathi guikia tia gas riu ke ruhonge rwa mithako rurete gutubana na turahuritwo fine ya million 2 ni turahuritwo fine hindi wengi na riri tutarauma hau game ici igiri cithakitwo recent riri Kenya ni mahetwo red card o game riu ni kuga Kenya tutire na mitugo kana tubatie mwecimu ndona thina ona ti president kwaria ma sports ni ibatie go okay no ra politics twambi hau no ra politics twambi hau no ra politics akire wa Kenya riu hau inyo ni muramenya ni ra politicizwo itiguo mutiramenya uguo haya ni muiga kwina andu maingite kuna t-shirt cia tuta itiguo no reka uguo andu gwithondekera mutiriga gacagwe ndari bururi-ini atakiri kuo itiguo ndari kuo no reka maundu macio andu gwithondekera no wina fatana tutamu twambi hau no na fatana tutamu ni Soprano na William Ruto no mena fatana tutamu itiguo so andu William Ruto eciritie atiri tondu riu Harambee Stars irathie ikahotana mibira ri na aramereire mbeca ri riu hakiri ciramwira atiriri irahotana ni tondu wake na riu kaundu kau ni gabatie kanyitithanie ru bururi na ni abatie heo tutamu riu kuringana nake arona riu ni aderivate Harambee Stars yacinda mubira ri William Ruto arona ni aderiva na akona riu ni ageria muno na akona riu nginya ni arutite wira kihinyo nginya Harambee Stars gacinda na ndiri yacinda riu akona ni abatie tutamu aciri handu Harambee Stars gucinda na kacongo irokanira kuria maundu maya reka mawaganu ma uici na uthukagia bururi wanyita na one time is unstoppable Harambee Stars tumawicu wega mahotane ni bururi witu tungenda macinde biu ni maheo iheo ona DPP okowe na kanyamu maikirio no ko ni mundu ngiri 5 mundu ni ciana citu ni ciana citu na no twende mahotane no in fact na tungenda muno maigira World Cup that is our prayer etiguo no William Ruto na Karen Nyamuri na andu acio angi mikoreo ya hau ya siasa ri ni etige kuhana gwiciria atiriri atirihithanie na hau hai Harambee Stars atiriu ni tukuriganirwo hapana iyo ni football na mara represent bururi wa Kenya matira represent one term kana two term mara represent bururi wa Kenya na rugorie mwecimu ndona ta Kenya matari na mitugo miega tondu ariri tondu riu game ri
game andũ maingĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire marathi kuna mĩrango makaingĩra Rĩu ona Kuna mĩrango hena kange era mũndũ ũngĩ ndĩronire akĩrumio mbara arendagia tiketi fake ndanjĩra rĩu rĩ ĩyo nĩ kawaida ya Kenyans nĩ thĩna ũrĩa monetio nĩ Kasongo mathĩna maya mothe no William Ruto ũrehete rĩu nginya tha ũcio no yo rehete tondũ na andũ acio othe marĩkia gũcinda rĩ indĩraigua marĩ na rwĩmbo rwa one term mathĩna maya mothe no William Ruto arehete na rĩu andũ magakĩigua biũ nĩ marenda gũturithia mũndũ ũyũ nĩguo agĩthiĩ na ndiũĩ kana Kenya tũgakĩheo tũhosti game ĩngĩ mamwathani co-host nona game ĩroka next kwahota gũkorwo gũtirĩ mafans a Kenya makaingĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩũru no nĩ tũkiuma kũu mũbira-inĩ wendaga mũcimu wambe ũkĩrikĩrie tũkĩambe tũkĩrefresh tuma commercial break rĩu rĩ twambe tũke gũkũ Kiambu mheshimiwa gũkũ Kiambu rĩ hena andũ atongoria marauga Kiambu yeheranio na Mount Kenya maraiga atĩ tana nĩ mawaro kona rĩmwe mena fact tondũ wakĩrora haha Kiambu hatirĩ handũ ona Mount Kenya makaiga rĩu moretwo Mount Kenya atĩa na nginya hatirĩ handũ mona Mount Kenya hihi we tondũ kĩrĩ mũtongoria wa Kiambu na wanakorwo kĩrũgama nginya gũkũ Kiambu rĩ hihi we no wende Kiambu ĩkorwo ĩkĩheranio na Mount Kenya Kiambu ĩrũgamio yo nyene ta region rĩu chuma ngũrie rĩ weithĩ tokara nja wa Gatwa korwo wĩtagwo Mwangi kana Kamau rĩ he ũndũ ũngĩcenjetie ũkoragwo hana hatirĩ no rĩtwa rĩngĩcenjia he ũndũ ũngĩcenjetie we ta mũndũ he ũndũ ũngĩcenjetie hatirĩ rĩu Kiambu rĩ atongoria twathurire rĩ ndikwenda kũmeta thata cia bũrũri no nĩcio no gũtirĩ kĩndũ makainũkĩria andũ aitũ no wega kuga ũguo tondũ rĩu rĩ nĩ mũra imagine mũtongoria mũthure na andũ a Kiambu nĩ mekwenda meite kamũcemanio andũ a Kiambu meite kamũcemanio no imagine atongoria hakiri 10 atongoria 10 o mũndũ hakiri ciake mũgwanja icio nĩ hakiri 70 hakiri 70 icokanĩire hamwe cia andũ athure ũndũ ũrĩa mũnene biũ marona nĩguo thĩna wa Mũgĩkũyũ nĩ Kiambu gũkorwo ĩtwo Mount Kenya kũringana na ũcio nĩguo thĩna wa Kiambu tu wa Mũgĩkũyũ nĩ thĩna wa Mũgĩkũyũ tondũ nĩo makĩrĩ gũkũ aingĩ nĩ wanyita Kiambu gũkorwo ĩgĩtwo Mount Kenya kana ndĩretwo Mount Kenya rĩ hatirĩ ũndũ ĩrateithia mũikari ona nĩ mamĩte Kilimanjaro ona nĩ mamĩte Pokot wothe mekwenda kũmĩta hatirĩ ũndũ ĩrateithia mũikari wa Kiambu o ũrĩa marĩmĩta mũikari wa Kiambu rĩ bata wake nĩ ũtungata ona mũngi wa Kiambu nĩ America nĩ sawa hatirĩ na thĩna ithuĩ nyuma na kuona Kiambu nĩ America rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna mũikari wa Kiambu anabatara kũmenya atĩrĩrĩ thibitarĩ rĩ kwĩna ndagĩtarĩ kwĩna ndawa kwĩna irathi kwĩna barabara arĩmi a gũkũ nĩ mararĩhwo wega mũikari wa Kiambu anabatara ũthii wa na mbere marĩtwa marĩa mũkwenda kũne Kiambu rĩ atongoria inyuĩ mwathurirwo mwĩna hakiri icio ciothe rĩ ngwĩciria nĩ inyuĩ mwĩ kũu na tiga hinga ici citangĩtĩkĩra kwaria marĩ iyo ĩrarĩ kĩndũ gĩtagwo political statement economy ĩtĩkĩre kwaria ma iyo ĩrarĩ kĩndũ gĩtagwo political statement na maratũmĩtwo nĩ William Ruto moke mamiuge no anyita tondũ William Ruto nĩ aremirwo kũgayania Mount Kenya East na West nĩ aremirwo rĩ na Kiambu kwĩna kura milioni 2 thaa ici soreta milioni 2 rĩ agatũma tũmũndũ tũtũ twake twoka gũkũ rĩ mambie kampeni ya rĩrĩ Kiambu rĩ nĩ metropolitan Kiambu ti Mount Kenya na Kiambu na nene mũno ũkĩra county rĩngĩ ciothe that is a useless political statement ĩtarongerera kĩndũ kĩngĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩrongerera korwo andũ aya ti hinga rĩ kiuma mwena DPP rĩ ĩkorwo andũ aya maraugaga ũhoro wa Kiambu ti Mount Kenya korwo atongoria acio ti hinga cia andũ mangĩrera William Ruto atĩrĩrĩ gayania Kiambu maita merĩ tũkorwo twĩna kaunti cigana 2 kana gayania Kiambu maita maigana 3 tũkorwo twĩna kaunti cigana 3 nĩguo mbia ciũkaga gũkũ Kiambu rĩ cingĩhe tondũ the only way gũteithia mũikari wa Kiambu rĩ nĩ kuongerera mbeca ndũngĩongerera mbia na kuga Kiambu ti Mount Kenya no korwo mũgũrũki gũtirĩ mbia ciganagwo na region thĩinĩ wa mũgaĩre wa mbia cia thirikari rĩ gũtirĩ kĩndũ ta Mount Kenya gũtirĩ kĩndũ ta Central gũtirĩ kĩndũ ta Western gũtirĩ kĩndũ ta Eastern kana Coast thĩinĩ wa mĩgaĩre ya mbia cia thirikari rĩ gũkoragwo na indo igĩrĩ constituency na county nĩ wanyita ũguo akorwo hinga ici nĩ kwenda mũndũ wa Kiambu ateithĩke rĩ ĩmatirĩ thirikari-inĩ ĩmatio mohaga William Ruto iratũ ciake ndigi ĩmatingĩtie Rigathĩ wa Gachagua nĩguo atĩ no wagirege maendeleo
Akorwo ti hinga rĩ nĩ mathiĩ mere William Ruto gaya Kiambu maita matatũ mbia ciongerereke, gaya Ruiru maita merĩ kana maita matatũ ĩkorwo ĩ constituency ithatũ. Thaa ici Ruiru ĩ constituency ĩmwe ya andũ 250 rĩ ĩheagwo mirioni 150 ta andũ arĩa angĩ, ĩtiguo ĩngĩgayo maita matatũ rĩ ĩkũneo mirioni cigana 450. Mũndũ wa Ruiru nĩ ateithĩka kana ndateithĩka? Kiambu rĩ ĩkĩheo onokorwo nĩ birioni 8 rĩ ĩngĩanio maita matatũ rĩ ĩkoragwo ĩkĩheo rĩngĩ birioni ta tuge tũciĩte kĩbaũ rĩ, mbia nĩ ciongerekaga cinongereka. Haya maiga Kiambu ti Mount Kenya ĩ he mbia cioka Ile mbeca cioka. nĩ hinga kana ti hinga ici? Koguo no William Ruto matumite na mwena yake ya divided rule. That is a political statement ya kugeria kugaya. Na ngoma ici nĩ ciona cina ateti amwe haha. Hena ateti haha maraigua marekire makaigua gwĩthugumĩra. Ma imagine atĩ kĩama kĩa DCP na Rigathĩ wa Gachagua rĩ nginya Kiambu ĩno rĩ nowe mũthamaki witũ. Kwĩrĩ ateti maraigua gũkũ makaigua view ta mangĩmeria tũnyũi. Wanyita na thĩna wa tharaima hau ndũrĩ handũ hangĩ ũraima. Thĩna wa andũ aya maraiga atĩ Kiambu ti Mount Kenya marageria kũrehe division ya rĩrĩ Rigathĩ nĩ atongorie kũrĩa kũngĩ no Kiambu rĩ ti Mount Kenya, ĩtiguo mũndũ kuga Kiambu ti Mount Kenya rĩ nĩ athiĩ akeremuka na ciana ciake. Wanyita no ithuĩ rĩ ndũgoke gũtwĩra Kiambu ti Mount Kenya tondũ ndũratũteithia thiĩ ũkauge gwaku kũrĩa ũtwaraga mũtu. No ithuĩ ndũgoke gũtwĩra ũrimũ ũcio tondũ ĩyo nĩ that is nonsense. Icio nĩ ũtaratũteithia na hanini. Kawe no mbaĩ ũrimũ ũcio. Ndwenda kuga mageretie kũgayania andũ na ũkabira rĩu nginya makona mageria kũgayania Gĩkũyũ na region. Ndakwĩria William Ruto hana ngũkũ ya gũkua ndarĩ kĩhonia na nĩkĩo arageria kaũndũ gothe. Mageria kũgayũkania Mount Kenya East na Mount Kenya West ĩkĩrema. Rĩu mokĩte kũrora kuga Kiambu ona mangiuga Kiambu ti Mount Kenya rĩ matigĩethe andũ angĩ moke maikare gũkũ ithuĩ magĩtweherie. Matigĩtweherie ithuĩ tũkiume gũkũ tondũ Kiambu ti Mount Kenya magĩethe andũ angĩ mathiĩ kũrĩa gwa Kalenjin matahe Kalenjin maciũke makĩige mamahe gũkũ makĩihũre kuo okorwo nĩguo marakĩenda. Because ndamwĩria atĩrĩrĩ kaba ũtarũkĩrwo nĩ nguo andũ nĩ makwĩraga na nguo nĩ ndarũku. No thĩna wa hakiri cingĩtarũka ona we ndũmenyaga ciĩko nĩcio itũmaga andũ mone na mũndũ ũcio hakiri nĩ ciathira biũ. Tondũ mũtongoria andũ ambia thaitĩre andũ aitũ arĩa marakua mathibitarĩ nĩ kwaga mandagĩtarĩ na kwaga ndawa. We agĩthiũrũrũkaga gũkũ agaikaragia atumia ithaka-inĩ thĩ matinda makĩrwo nĩ thura kũu na thigiriri kuma kĩroko nginya thaa 10 mwetereire hau akeyũkithia na kamsavara na inia kĩgoco hau makaina kĩgoco hau arutĩte mĩkia ta karathi akaiga nĩ mwana wa Cingũ Matha nĩ ndĩrahũrwo nĩ thirikari nĩ maranyarira andũ aitũ nĩ mwaigua. Ĩyo nĩ mĩario ya ũhinga na njĩre andũ njĩre mbeũ njĩthĩ arĩa me Kiambu kaunti ĩno mwĩtĩkĩre gũkĩra muoye ũtongoria wa Kiambu tarĩ biacara yanyu. Mwakũmĩrũĩrĩra wa Matangi arahenia aciari anyu o mũthenya icagi-inĩ. Na ũmenye wa Matangi nĩ mũkora ndũngĩmuona nona kũrĩa rĩrĩ the areas that are dominated by the young people ndũngĩmuona. Kĩganjo Thika ndũngĩmuona gũkũ Juja Ruiru ndũngĩmuona. Nona gũkũ icagi-inĩ kũrĩ na atumia akũ na athuri akũrũ wa Matangi nĩ kuo atũraga. Aikaragia atumia acio mĩaka 60 thĩ kuma kĩroko magatinda hau makĩrwo nĩ thuraku agoka thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na ini hau makaina kĩgoco akamana tũkũrwe akamana gacui akamana mũkebe wa mboco no mũkebe wa mbembe cia kũhanda na akamana bataraitha kilo 1 na tondũ aramana rĩ mbembe iria ingĩ ci mũgũnda o endo na cia kwĩ kũgethwo arane andũ bataraitha hĩndĩ ya mbembe iria ingĩ already rĩ cia kwĩ kũgethwo. Mwanyita acoka kamera ũrĩa we nĩ mwana wa Cingũ Matha ũrĩa aranyarirwo maũndũ marĩa Matangi akoretwo agĩka kaunti ĩno ya Kiambu nĩ maũndũ matarĩ matha na nĩkĩo ndĩrera mbeũ njĩthĩ 40 and below from Kiambu County ĩtĩkĩrai gũkĩra atha ici mwakoma andũ aitũ megũthiĩ na mbere na gũkua mathibitarĩ-inĩ maya no wa Matangi arahenia atumia arĩa matoĩ ũrĩa maũndũ maranaga. Atumia mĩaka 60 araraikaria kũrĩa ithaka-inĩ rĩ nĩ moĩ ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere megwĩtĩkia ũrĩa mekwĩrwo. No 40 and below wake up inyuĩ mũrĩ andũ athomu mũtirĩ andũ a kũhenio na bũrũri-inĩ wanyu na kaunti-inĩ yanyu mwathiĩ na mbere na gũkira aciari anyu mekũhenio na gũkũ ithaka-inĩ no wa Matangi mathiĩ na mbere na kũrĩa thuraku kũu makinithagia igoco makĩraga wa Matangi no wa Cingũ Matha na andũ aitũ nĩ gũkua marakua mathibitarĩ-inĩ arĩa na mandagĩtarĩ nĩ makĩgomire tondũ matikĩheagwo mũcara. Agĩcoka akĩandĩka andũ angĩ metagwo Marayason
ndagĩtarĩ mũndũ mũthomu igagĩra raco na nĩ ũramunya bara thiĩ thibitarĩ yake we haya inyuĩ mũrandĩkia mohoro na ndũkaherania kamera-inĩ chuma ũhũragĩrwo thimũ cigana o mũthenya nĩ andũ me mathibitarĩ Tareva Faye nĩ mahũragĩra mũno atumia magĩte ciana makanja ciorete kũgĩa magego nĩ mahingĩrĩirio kũu wa matangi ndutige gũbuata kacũngũ wabuata kacũngũ ithuĩ tũtinahũna tũtinateithĩka kũu tena kũina ndaci na William Ruto kũrĩa na kũmwĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe ithuĩ tũtinateithĩka kũrũgarũga gũkũ wa matangi ũkĩraga andũ atĩ we nĩ wa gavana mbere kũrogota mbironi nyingĩ Kiambu ũcio nĩ wana no ũkoria ũrarogota ũgatwara iria-inĩ ũkahayana ũkaruta magongona kũu angĩkorwo citingĩgũra nda na iteithia andũ aitũ mathibitarĩ-rĩ ciragĩteithia ũũ cikĩrĩ ciake mbia icio cikĩrĩ ciake ikĩrĩ ciake oko ta rĩu-rĩ he kaũndũ wa matangi areka na ũtiganu wa William Ruto na wa matangi nĩ rĩtwa tu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ he kaũndũ wa matangi areka aretwo nĩ araka ICD na ICD matengerete gwaka-rĩ araka nĩguo ne mbia cia kickback akenjĩra wanji koguo nĩguo atũrondoĩ atengerete gwaka ICD na mbia cia thirikari nĩguo ECD akarĩ he mbeca iria areka atĩa ararĩa akorwo kĩrathi gĩbatiĩ gwakwo rĩngĩ na mirioni ĩmwe-rĩ gĩgakorwo na mirioni 3 ũguo agĩaka ICD macio-rĩ hatarĩ mũtaratara-rĩ ICD matarĩ arutwo na matarĩ nginya arimũ-rĩ hena mbeca arathondeka agacoka akambia gũteng'era gwaka mathibitarĩ agĩaka mathibitarĩ macio araka gwaka structures-rĩ hena mbeca arathondeka tondũ ũngĩenda kũrĩa mbia cia thirikari make sure hena project ĩrathiĩ na mbere onokorwo ndĩgateithia mũndũ na nĩkĩo na William Ruto athiaga gwaka affordable housing Gĩthaka ĩtũthiĩ tuona na inyo video twaronio nginya nĩ kamũndũ karĩa getagwo Kĩbacũ ĩtiguo agĩaka affordable housing Gĩthaka-inĩ ndena bata na ũrĩa ĩgateithia ena bata na yakwo yoneke nĩ yakwo mbeca iria kũrĩa ekete arĩe ũguo nĩguo matangi areka ĩtiguo korwo program ya health care ena bata nayo kuma ngorĩte ũhinge nayo enaguo wa kũrĩa mbia-rĩ nĩ angĩmĩkĩte sure already ira exist-rĩ cina ndawa na cina mandagĩtarĩ andũ nĩ marateithĩka no ndareka ũguo tondũ wake we after ateng'ere Gĩthaka-inĩ na gũkũ aka structure gũkũ Gĩthaka-inĩ aka structure na gũkũ aka structure nĩguo mbeca one mbia cira waku wa matangi no gwetereire nginya kwa Ngai no gaciririo nĩ tondũ wa maũndũ macio reka tondũ nĩramenya athĩni a Kiambu matina ũndũ ũngĩ mangĩka tũrate andũ ethĩ o mũthenya tũgate andũ akũrũ o mũthenya tũgate nginya ciana nĩ tondũ wa kwaga ũrigiti Kiambu ndauga KK kũrĩa thibitarĩ Kiambu ũtiĩ nĩ mandagĩtarĩ nĩ magomete na ũtirĩ nginya ndawa mwanake ũcio akĩagire ũguo nĩkĩ athĩni arĩa makoretwo magĩkua Kiambu ĩno ndĩmwĩre ti atĩ makoretwo magĩkũragwo nĩ mĩrimũ atĩ ĩtangĩthondekeka marakua nĩ tondũ gũtirĩ ndawa na gũtirĩ mandagĩtarĩ nĩkĩo andũ aitũ marakua no ti atĩ nĩ mĩrimũ marwarĩte atĩ ĩtangĩthondekeka manyita rĩu amatangi kũrũgarũga ũguo akiuga atĩ nĩ hathondeka mbeca nyingĩ-rĩ icio no ngatwaraga iria-inĩ tondũ tũtiragĩciona ithuĩ hakuna mali zinapatikana hau ha health sector ndio angĩtetere mwena ũrĩkũ hau naniĩ ndingĩmũunga mũkono hau ha health sector okohe andũ wa matangi akwagũithĩtie kũheana tũkũrwe nĩ sawa oro ta rĩu no natuo no akĩhe mũndũ wa thika ahe gakũrwa twarĩ kũganda wa rũirũ na tiga ũkorirwo wĩ wa Devoship Chuma thĩinĩ wa list of priorities wĩ mũtongoria healthcare number 1 honokia mĩtũrĩre ona kaba twage thukuru tukona thibitarĩ ina ndawa na mandagĩtarĩ list ya rĩrĩ maũndũ marĩa matũmaga mũndũ atũre tũikare na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtarĩ athomu haya gĩthomei mũcoke mũkue mwateithĩka kĩ ĩtiguo tiga ũkorirwo wĩ mũndũ wa Devoship-rĩ na ũkorwo wĩna magongona wenda kũruta andũ-rĩ gũtirĩ gavana wĩna mũtuo mwega ũngĩona toro gwake akome na mũkamarĩkie kĩroko mĩeri thibitarĩ cia Kiambu itena mandagĩtarĩ na gũtarĩ ndawa no ũkorirwo wĩ wa Devoship andũ makuhe ũrateithĩka ndũngĩtũra wĩna gũkũ gĩaka ECD kũgũrũkaga mũrĩandĩkia mohoro he mwana mwĩ Kiambu ũtathiaga thukuru tondũ gũtirĩ ECD he thimũ ũrĩ wahũrwo nĩ mũciari agakwĩra mwana wake ndathiĩte thukuru tondũ gũtirĩ natharĩ no he thimũ marahũrwo mũkeo nĩ andũ me thibitarĩ gũtirĩ ndawa na gũtirĩ ndagĩtarĩ ũguo thaa ici nĩkĩ gĩa bata mũno Kiambu nĩ thibitarĩ na nĩkĩo ndario gũdera andũ aitũ 40 and below please wake up bũrũri-inĩ wanyu na kaunti-inĩ cianyu 40 and below wake up mũtige kũrekeria mĩkora ĩno gambo na destiny yanyu aciari me 70 nĩkĩo maraheanĩrwo na gũkũ ithaka-inĩ maneo gacui magatinda kũu makĩina ndaci matirĩ na information mĩkora ĩno ĩgatĩkĩra advantage aciari aitũ tondũ nĩ maramenya matirĩ civic education na mĩcemanio ya matangi ndangĩenda mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ na haki ndangĩenda mendaga andũ acio ũtirĩ mũndũ mwĩthĩ wĩna haki wa mĩaka 30 and below kana 40 and below ũngĩthiĩ gũikara gĩthaka-inĩ mathaa matandatũ etereire mũndũ arĩo gacui gũtirĩ
no andu akuru ri wa mbere matina gwa guthi andu a miaka 70 ni aciari ndena kundu gwa guthi ringi no kia meguthiaga uguo kuri we ndena maundu maingi na ndena information nikio ndira anake na iritu ukirai tuhonokie kaunti ya Kiambu tugiririe mikore eno tugiririe micii eno na macemania hakiri icio ciothe cia Wamatangi na cia ambunge ciothe a William Ruto hakiri icio ciothe cia cemania undu urabata mangimwira ni ati Kiambu yume Mount Kenya hakiri cia Wamatangi na hakiri cia ambunge anyu macemania kirega bata mangimwira andu a Kiambu ndikumwira Kiambu ti Mount Kenya no matingiendire cio horo wa thibitari kuria andu itu marakua ndeire matingiendire cio horo wa ndawa matingiendire cio horo wa barabara ici hana migunda guku mundu wa muico guparendia atumia akamaikaria thina aciari tugithaka-ini ari mundu ugitwa Kabogo nake kuma hindi iyo nundu wa guikaria aciari tuguo Wamatangi areka githaka-ini muthenya mugima akiana tate kariko umuthi he mundu ngithiko ya gavana akabokerera he mundu ungithiko ya gavana akabokerera hatire mundu ngihoya ungithiko ya gavana akabokerera thaici niwe mundu wa mbere guikaria aciari tugithaka-ini ugu kasaka Wamatangi agerete gutire mundu akarigana na Kiambu county na akarigana na ki na gutire mundu gathi kumuhoya kirira he is a one term governor ni aguthie mucie ndungira ari tutukwerekere gacira kare tukageria William Ruto uria turagaire ciana miaka yo yothe niko tukageria Wamatangi uria tumite tute andu aitu ta KK mwenyewe ni undu wa gutoro thibitari akora gutire ndawa na gutire mandagitari muthuri watire kana kurigagania gakuire akaithana moko gutire ndawa gutire mandagitari na ringi muno makuite kura level thika level 5 na rotha marahurira chima moto thimu na makorera DPP ni tondu andu acio marahakua Wamatangi tutigakuhera na nginya na kwa Ngai no gacokia cira Wamatangi no aigua we na ndirona erekeri itu makiuga mathaa maitu ni mathire muno ona ko DPP no kiuga tutingikinina ndeto ri muthuri ni kuga tutinina ndeto tondu no twakiambia tukiri andu acerere hanini ni kiuma na githomo tukiuma nakio tugithomithagio ni mheshimiwa behind the camera na githomo kiu ni tuka na ha kamera ni tuthomithanie oguo no tubange show tuke twike 1 2 3 education githomo fulani hau uguo na njui andu ni magakena ni ndikene no ndungi wa kuga DPP iga gukiuga Ngai arathime erore itu muno na aria bothe erora nginya haha uguo ngwire Ngai akurathime muno ni njui andu ingi matina igania gukorwo magikiririo mheshimiwa he mundu wanjirire ati turengagira o haria hathi gucika haria mheshimiwa ari rimbuka o haria arakara riu haria tukithie kana mbere gukiani ho tugikorwo tukirengera no rimwe tutigikwa na otherwise tondu ni twakimuria venue no guku tugikaraga na mathaa gukorwo gwigwa kurihira tuikaraga na mathaa maitu maikorwo magikingatwo mundu wina kiuria atira mundu wina kiuria na koguo tutigukorwo tugithii na mbere ringi ni tugukinyia hau na ngure ni thengi muno wa kwirorera na ikorwo ni rita ria kuria mbere twikaga gu subscribe nigetha mheshimiwa gamukora hindi iyo ingi haha akorwo agituthii na mbere na gutukundia ndeto na DPP ni wa gwitunitira mheshimiwa ogeni na ni wa gwiturikiria show rimwe na ni wa gutambura TV ici twina cio na nie ndikwaria ringi nditha gukaranja wa gatua ni handu-ini ha Chuma Moto TV nake mheshimiwa ndake ndagikorwo agikiuga uhoro na agitunegere nginya namba yake na ni ngicokererie korwo ngitambura TV tugikireria ndiri na maundu maingi na mutigira kirathimo kia Ngai kiria gitaima guthutha ni kieha namba yakwa ni 0706 227 959 0706-227-959 Facebook jitagwo Honorable Isaac Mongai kijana msafi ugenifollow kuni tukoraniria TikTok jitagwo Honorable kijana msafi YouTube getwo Honorable kijana msafi ku guothe nituko tukianiria riu amwe murathime so thank you very much ni nandi kire na maundu maingi gukorwo ngitambura television ici ciothe tuna Honorable kijana msafi kuria mwena wa YouTube tuna Janet TV o hamwe na Kiambu News tuna igiwikane tagikaro na Wambui twina Nelly Digital twina Kikuyu Star TV twina Chuma Moto TV na oho twina Mumbis TV kuria uguo koguo ri television icio ciothe haria urakirorera hau niho tuga mundu agagikorwo agi-subscribe agikorwo wina kiuria urio hau uguo na tugaga ugashare niguo gospel ino igaikorwo igikinyira andu ingi tugire tukaria ngina riria tugatigira bururi uyu wagikorwo ugikiagira handu-ini ha Kikuyu Star TV ni ngetwo DPP ngina kainde kangiri ekeni tuonane